Mbĩtĩka ici cia Laikipia Unity Cup ikoretwo igĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ rĩu na igucĩrĩirie timu kuma icigo ciothe ithatũ cia ũmbunge cia Laikipia. Na andũ acio young people mokĩte hamwe nĩ ũndũ wa ku display talent ciao, kuonania maũndũ marĩa mangĩka na ningĩ angĩ gũcambĩkĩra. Arũgamĩrĩri a kĩama kĩa FKF a Laikipia maugĩte muoroto wao ni kwambatĩria ikĩro cia mũthako ũyũ wa mũbira gũkũ. Ile daraja tuko naye ya juu zaidi hapa Laikipia ni daraja la pili. Kwa hivyo tunataka miaka yetu 5 ikienda kukamilika tuwe na timu ambazo zimeenda daraja la kwanza NSL, na pia ikiwezekana zaidi tuwe na timu inacheza Premier League. Tuna courses twarehe na next month tuna course ya referees na twahoya andũ arĩa mangĩenda gũthoma course ĩyo moke ma contact federation ya Laikipia moke tumahe training ĩyo. No na kũrĩ ũguo nĩ makaĩte kumana na wagi wa kĩgĩna makĩũria thirikari na andũ a wendi mwega kũnyitĩrĩra timu itiganĩte. Na tucoke tuurie Luis Azaiton ana Nyuki business community kana Laikipia business community leadership itu nginya arĩa mangĩtuigwo na kũu nja moke matũteithĩrĩrie ku facilitate tournament ino. Mwandĩki mũnene wa Laikipia Koinange Wahome nĩ atũgĩrĩtie athaki aya nĩ mĩtũkĩ yao kũharĩrĩria mbĩtĩka ici, akiuga thirikari nĩ kũnyitĩrĩra iheo ici. Rĩrĩa marekererio kana rĩrĩa mangĩaga kaũndũ ga gũka ku dispense energy yao nĩ makinyaga handũ maũndũ macio energy yo makamĩtwara maũndũ-inĩ ma gwĩka maũndũ matarĩ mega na magũtanga nginya andũ matũra-inĩ. Ũguo mũthenya ta ũmũthĩ nĩ tũinũkaga tũrĩ na ngatho nyingĩ mũno tondũ nĩ tũmenyaga no harĩ kaũndũ twahonokia na no harĩ mwana twahonokia na no harĩ talent twamĩkũria. Muthenya wa ira timu ya Thunderbirds iraumire ndiro ya bao 1-1 na Liki United, nayo Nanyuki Sportif irahũra All Pajeta bao 2-1 handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Laikipia. Njĩtagwo Gĩthui wa Wairimo.